Otieno said that he could not find his pencil in his bag. Sarah removed all the books from Otieno's bag. Andũ aingĩ nĩ makoretwo matukanĩirwo makĩyũria nĩkĩ na nĩ atĩ arutwo a grade 3 matanyĩtwo gũkorwo magĩthũrimwo. No ũthũrimi ũyũ nĩ wambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ kũrĩ ciana cia grade 3, ũndũ ũyũ ũgĩtanywo gũtwarithio na mbere tamu-inĩ ĩrĩ yothe, no ndũgũkorwo kĩoya kiumia kĩmwe tu ta ũrĩa kũrerĩkanaga. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ egwĩkinyĩtie thukuru-inĩ wa Moi Primary gũthũrimwo ũrĩa ũndũ ũyũ ũratwarithio na mbere, kũrĩa hinyĩrĩirie atĩ gĩkĩ ti kĩgeranio ta ũrĩa andũ aingĩ mareciria, no akauga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithio na thirikari harĩ kũmenya ũrĩa mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo ũratwarithio na mbere. We are just monitoring to appreciate, to see have they acquired the skills that they were expected to have acquired, and it is not anything that we shall use to make children progress to the next level. Our children proceeds to the next level 100%. Thukuru-inĩ wa Sharp Education mwena wa Kayole, arutwo nĩ mambĩrĩirie gũthũrimwo, kũrĩa mũrutwo arathũrimwo arĩ wika. Why are you crying, Otieno? Uthurimi ũyũ nĩ wa subject cia mathabu na gĩthũngũ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Dr. Paul Wanjohi akiuga ũndũ ũyũ nĩ wa bata na gũteterithia gũtirĩ na timetable, akiuga ciana itige kũguoyohio kuona ũthurimi ũyũ ti wa macindano. Menyithia aciari atĩ gĩkĩ ti kĩgeranio ta kĩrĩa mamenyerete. Aca gũkũ nĩ ta kuona ciana kana no irathiĩ na mbere na gũthoma wega, tondũ matikaheo, gũtirĩ certificate, gũtirĩ na timetable na gũtirĩ na macindano. Wanjohi akiuga ti hĩndĩ marambĩrĩrio ũthũrimi ũyũ kuona ona rĩrĩa ciana ciahataga thoko, ũndũ ũyũ warĩ ũmwe wa marĩa arutwo mabatiĩ kũmenya. Na okorwo nĩ tohoro wa kwĩ express rĩ, mwana arendwo ono ũrĩa ekwĩ express, tondũ gũtirĩ hingo mwana angĩũkaire mwana ũrĩa ũngĩ na worio kĩũria rĩ ũcokie na ujasiri. Nona tondũ rĩu mwarimũ nĩ aracecia kona mwana ũyũ rĩ nĩ arahota kũndora maitho, nĩ arahota gũcokia kĩũria kĩagĩrĩire, no akorwo ena anja ĩtahana ta ũrĩa ũngĩ, no ikorwo anja ono njega. Ona kaunti-inĩ ya Murang'a, thukuru wa Matongu, arutwo a grade 3 nĩ meharĩrĩirie gũkorwo magĩthũrimwo nĩ arutani ao, kuona ũndũ ũyũ ndũratabanio nĩ maabitha kuma ministry-inĩ ya gĩthomo. Na kũrĩ arĩa maroria hihi kana ciana ici cia grade 3 nĩ igũkorwo ikĩhinga thukuru, wa Njohi akauga meka open na exam rĩ nĩ mahingaga thukuru, meka mid-term matihingaga, koguo no ta kawaida tu ciana citũ itige gwĩkĩrwo stress, na marĩkie no nĩnjũ no magũthiĩ na mbere gwĩka ĩngĩ na ĩngĩ nĩgetha tũmenye kana nĩ tũthiĩte na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.